Tindika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayu nitwacokereria muthenya ungi twina our brother Mwangi Gusho tuthie na mbere na ndereti tuharia twatigereire no tutanathie na mbere ngwambe ndimunyite ogeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau karibu wi thayu karibu muno wi thayu Ndi thayu na ngwihoka mwiroreri na muthikiria me thayu nimanyite ugeni muthenya wa umuthi kana mwikajuge muthenya wa umuthi tondu mathaa ni matiganite randu kana aria mundu gukinyirwo ni video mathaa no kwa matiganite ku ngiuga utuku wa umuthi no mana kana uguo ko muthenya wa umuthi nimanyite ugeni tukorwo tukiruta tuge tugufundithia uhoro ina mundu utataukaga atuike wa gutaukwo Wai kugeithania riu ngwenda tuthie na mbere na ndereti itu ngiririkana muno twakinyite haria mugayukano wa Jesu niguo rĩrĩa Jesu atwĩkire wa gũka gũkũ thĩ niguo kwanjirie kũgĩa na andũ rĩu ngarari mingi na oho ona mbere ni gwakoragwo na tukarari tunini no ni kwera gwati tungikorwo twina undu tutaraiguithania twiyethe watho-ini wa Ngai na wĩra-inĩ wake ni Isaia 8:20 tungĩgĩa undu gukararanirio na oho athĩnjĩri Ngai ni meragwo ati hagĩa undu gukararanirio makarũgama na watho ti meciria tu urona atia thina rĩu gokire ati umuthi twiciragia mundu arehaga meciria make ati kũngĩkorwo ati kũngĩoneka undu ũrakararanirio na ni undu ũrakararanirio atia rĩu kwana mena ũhoro wĩgiĩ kanitha ya kũrakũra igwatuĩka ati to nginya atumia mohĩta mbaya angĩ makauga no nginya rĩu rĩ discussion nĩ ta ĩyo yani gwakorwo nĩ ũndũ wanjia gũkararanirio wĩgiĩ Ngai ati andũ acio athĩnjĩri Ngai mathĩtwo ati magacoka watho-inĩ reke thome Ezekiel 44:23 rauga atirĩrĩ nao nĩo marĩtuaga andũ akwa nao nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa maamũre ona marĩa matarĩ maamũre ona gũkũũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre na rĩrĩ hangĩkoneka maũndũ megũkararanirio rĩ nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ na makamenyagĩrĩra maathani makwa ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane ona cio thabatũ ciakwa macitue theru koguo kuoneka ũndũ tuge ũkũkararanirio tũtibatiĩ kwanjia gwĩciria we ũrona atĩa tũbatiĩ gũcoka watho-inĩ wa Ngai tũrore Ngai augĩte atĩa tondũ no hagĩe tondũ tũngĩanjia kũrora we ũrona atĩa kana ũraigua atĩa na kũu thĩinĩ nĩkĩo gũcũngĩrĩire gũkorwo kwĩna kanitha ngiri acio ihũthagĩra Bibilia ĩmwe tondũ twakinyire handũ rĩrĩ hakwĩyũria atĩrĩrĩ ati we ũrona atĩa ũrona rĩu rĩ ũrona ũrĩa tũbatiĩ rĩu kũu nĩ gwakoragwo bado nĩ gwathanĩtwo atĩ kũngĩkagĩa ũndũ ũgũkararanirio no nĩ gwakinyire handũ gũkĩgĩa na ngarari cia rembi rĩa athĩnjĩri ciĩgiĩ Jesu na ngarari ici ciĩgiĩ Jesu rĩ kwanjirie gũthomwo andũ amwe makĩanjia kuona nĩwe mũrũ wa Daudi na angĩ makĩanjia kuona ti mũrũ wa Daudi ũnyite wega atĩa nĩte kũrathiĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũrathi-inĩ tucoke thutha-ĩ ũrathi-inĩ he mũthamaki mũrathe ũgoka kana he mũrathi he mũrathi tareke thome kwa mũhiano
ngetho nyite guo ndiroiga Arathia na nĩ ũrĩa maringi. Ndiari horo wĩgiĩ Biblia-inĩ. Ndiari horo wa Biblia-inĩ, ndirauga ũhoro wĩgiĩ aya meyoroga gũkũ. Gwĩciria nĩ acio ũrauga nĩ magoka, marathirwo nĩ magoka. Aca, ti mũrathi kũrathwo, he mũndũ ũrathĩtwo ũgoka. Anyita? Nyambĩrĩre haha, ũkwenda tũthome mabuku maigana megiĩ ũrathi ũcio? Ta maigana ũguo? Matatũ. Twambĩrĩre Thaburi. Thaburi 132. Twanjie tũthome 11. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ehĩtire akĩrĩra Daudi nama, no erĩrwo nĩ Daudi. Na ũhoro ũcio ndakaũgarũrĩra. Koguo nĩ kuba kupona, hatirĩ ũndũ ũngĩũka ũhoro ũcio ũcenjie. Akiuga, gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria. Koguo kiti cha enzi cha Daudi gĩgaikarĩrwo nũ? Kana gĩgaikaragĩrwo nĩ andũ a gũciarwo nĩ mwĩrĩ wake. Kuga gũciarwo nĩ mwĩrĩ wake nĩ kuga nĩ ciana cio rĩrĩ. Mũndũ ciarĩtwo nomo ti mwana wa kĩroho. Kana ti kwa abduct mwana, yani ukorwo ati woya mwana ũguo mũndũ oya mwana akarenda abduction ĩno ya Subaru. Kuoya mwana ũguo mũndũ oya mwana akarenda ti ũguo. Nĩ mwana waku ũgĩe. Mwana wa Daudi aciare na mwĩrĩ wake. That means atĩrĩrĩ, tiga rĩu Daudi hare, tondũ Daudi nĩanikuire. Nĩwe ũkorwo umĩte he mwana wa Daudi ũgĩe mwana ĩ, bado mwana ũcio nĩ wa Daudi. He mwana ũreranĩrwo atĩ, yani koguo haha ĩ, gĩtĩ kĩa Daudi gĩikaragĩrwo, gĩbatiĩ gũikarĩrwo nĩ mũndũ wa thakame yake kĩmwĩrĩ. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie. Daudi nĩ erĩirwo ũthamaki, na ũthamaki wa mĩaka ngiri, ũthamaki wa thayũ nĩwe mwene. Nĩ mũriũ agaikarĩra, na nĩ mũriũ ũgakorwo ũgethana. Na ũrathi ũcio ũgakorwo wĩho. Rĩu wa mbere nĩ twathoma nĩ Daudi ũrerĩrwo. Nĩ kuma Daudi. Daudi baba wetagwo atĩa? Jesse. Ĩtiguo? Daudi baba wetagwo Jesse. Twathoma Isaia 11. Rĩu ibuku rĩa kerĩ. Rĩu atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ, Isaia 11 kwanjia 1. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesse nĩ hakoima mũndũ ta arĩ thuna ĩcomokete mĩri-inĩ. Ũyũ mene ũrathi. Atĩ, na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesse, that means kuma nyũmba ya Jesse rĩu nĩ Daudi. Nĩ Daudi, Daudi nĩwe wokire. Rĩu nĩwe kwĩrirwo na harĩa ũguo. Koguo nĩ twauma nyũmba ya baba wao, rĩu twĩ specific mwana nĩ Daudi. Kĩruka-inĩ kĩa Jesse nĩ hakoima mũndũ, wa mbere number 1 nĩ mũndũ tarĩ thuna ĩcomokete ĩkoima mĩri-inĩ, ĩkauma mũtĩ-inĩ. Thuna ĩcomokete ĩkauma mũtĩ-inĩ nĩ tondũ ũngĩtema mũtĩ, watema mũtĩ kĩndũ kĩu gĩtio gĩkiume branches, gĩthundũke. Branch nyamũ icio ciumaga thuna icio ciumaga cirutĩte mĩri-inĩ ĩrĩkũ? Oya mĩtĩ ĩyo. Koguo atĩrĩrĩ, waigua ũrathi ũgĩkwĩra ũguo nĩ kuga thakame-inĩ ya Daudi, nĩ kuga ũguo. Koguo mĩri-inĩ kana mũtĩ-inĩ, mĩri-inĩ ya Daudi. Koguo nĩ harĩa ciana cia Daudi cia kĩmwĩrĩ, o ũrĩa tũkwĩrĩtwo atĩa harĩa. Nĩ ho gakoma kĩ? Nĩ hakoma mũndũ na rũhonge rũkauma mĩri-inĩ. Na igũrũ rũkauma kĩ? Mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciaraga maciaro. Koguo he mũndũ ũkoima from bloodline, ũmeho tũtikarũge thakame-inĩ ya Daudi. Na igua thakame-inĩ ya Daudi nĩtũga mwana wa gũciarwo nĩ mũthuri na mũtumia, kana nĩ mwanake na mũirĩtu. Mwanake na mũirĩtu kana nĩ mũthuri na mũtumia. Roho wa Ngai nĩ agaikara amũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũũhĩgania na wa gwĩtigĩrithia Ngai. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Ngai. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ,
atheni akamatuagĩra cira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto. Aigua? Na rĩrĩ andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria nĩ akamahũra na rũthanju rwa kanua gake. Koguo kauga inyuĩ kuo, ũguo nĩ kuga akamera inyuĩ kuai makue. Nona rĩu metikinyĩte Jesũ, twĩna gũkũ thutha Jesũ atanoka, kwĩna ũrathi ũrĩkũ? Hena mũndũ ũretererwo oke anine ũthamaki wa nduma, ũthamaki wa Ngai wĩhane, mũthĩni akene, ũkorwo gũtirĩ na mathĩna, ũguo nĩ kũretere. Rĩu nĩ ibuku rĩa kerĩ. Rĩu ibuku rĩa kerĩ hena rĩngĩ haha. Hena reke tũthome Ezekieli, tũthome Ezekieli, nĩ maingĩ biũ na tũthome Jeremia. Na tũthome Jeremia, tũthome mana, tũthome Jeremia na tũthome matatu. Tũthome matatu. Tũthome matatu, tũthome rĩa Ezekieli. Ezekieli 34 from 10. Ezekieli 34 from 10 iroga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, ona nĩo ngetia mbũri icio cia rũũru icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ. Koguo he ũndũ ũgoka, ahunjia yothe makorwo na cirika matunyu magirio kũrĩithia ng'ondu, onao kwĩrĩithia nĩkĩ? Yani mũndũ areka ũrĩa onaga, yani you live by your own understanding, kana ũrĩa ũreka ti kũringana na Ngai, ũreka kũringana na ũrĩa wonaga, kũu nĩkuo kwĩrĩithia. Yani angĩkorwo wĩkaga ũrĩa wonaga we nĩ wĩrĩithagia, na thimo yugĩte wĩkĩrimũ, mũndũ ũrĩa ũtwaraga onaga ngoro yaku ĩrenda atĩa, ũbatiĩ bado wona ngoro yaku ĩroiga ũũ bado ũkarora Ngai ugĩte atĩa, tondũ ngoro yaku no yuge atĩ kwa mũhiano, ngoro yaku no yuge ĩkwenda baba wanyu, uigue ngoro yaku nĩguo ĩrenda biũ, nĩ ũbatiĩ kũrora bado atĩrĩrĩ, kando na ngoro ĩno yakwa Ngai arauga atĩa, Ngai akuga atĩa ũhoro ũcio, rĩu ũkarora ka Ngai ona mwena wa Ngai ũkona ti wega, rĩu ũgatiga. Koguo ngoro rĩu ũbatiĩ rĩu ũkĩrora ngoro ũmĩtiranie na ũrĩa Ngai athanĩte. Koguo ngoro yaku ũngĩigua nĩ ĩkwenda gũkũruta ũrĩa Ngai athanĩte, ĩkweherie ũrĩa Ngai endete, ũbatiĩ gũtigana na ũndũ ũrĩkũ? Ũtigane na ũndũ ũcio. Rĩu rĩ, ũmũthĩ twĩna ahunjia marutanaga maũndũ mao, koguo nĩo marĩithagia andũ na maũndũ mao, na mageka maũndũ o mao, koguo nĩo merĩithagia na makarĩithia ng'ondu. Rĩu nĩ kũrorwo atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai agatũmana oke nĩgetha rĩrĩ andũ matige gũcoka kwĩrĩithia, sawa, andũ matige gũcoka kwĩrĩithia na kũrĩithia ng'ondu. Rĩu hau tiguo ũngĩkũrũka ũguo tũikũrũkĩte ũguo nĩ ũkuona gũthoma 34:10, rĩu ũngĩthiĩ ũguo ũthiĩ nginya verse 23 nĩ ũkuona ũrĩa ũgakorwo gũthiĩte. Tathikĩrĩria thome verse from 20, tondũ ũcio Mwathani Ngai oigĩte ekũmera ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ, nĩ niĩ ngateithũrana ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju, ũhiũ ũrĩa mũnoru na ũrĩa mũhĩnju. Nĩ ũndũ rĩ, iria hĩnju mũcithimĩkanagia na mwena na ciande, onacio iria ndwaru mũgacitindĩka na hĩa, o nginya mũgacihurunja ciothe. Tondũ ũcio nĩ ngahonokia mbũri cia rũũru rwakwa, na itigacoka gũtuĩka ta nyamũ cia iguĩma ona rĩ. Niĩ na niĩ ngateithũrana, niĩ ngateithũrana ũhiũ, na nĩ ngaciarahũrĩra mũrĩithi ũmwe wa gũcirĩithagia, na nĩwe Daudi.
ndungata yakwa ucio niwe ugacirithagia na niwe ugatuika murithi wacio. Ezekiel akiandika Daudi ni okite na agakua. Daudi ule muthamaki. Koguo Danieli no kuratha mundu okire na agikua. Koguo araratha muriu uria ru wothamaki. Ati kuhindi unaona ngo thaici ngo tutire na arithi ngiri. Kwa muthenya Ngai aroka kunina arithi othe arehe murithi umwe. Riu turageria uhoro wigie murithi uriku. Tutathoma maandiko matatu megie na murithi uyu nona netuna haha Ezekiel uga amwita Daudi kwanza tondu muru wa Daudi. Daudi twathoma haria erirwo na kigo uhoro ucio ndikaugarurira ni mwana wa guciarwo ni mwiri wake. Nona twaigua uguo haria twathoma Isaya. Twathoma Isaya kana Dafuri niyo iria Daudi erirwo. Dafuri niyo ya Daudi. Twathoma urathi wa Isaya 11 tuona kiruka-ini kia Jesi ni hakauma mundu kuma migini tenia gekirwo ginia guka anine anyanirie othe aguku thi na thini ya mahonokia matuira cira na kihoto na wanda ri othe aganyua mehe ngore tiriri undu ucio ni mukinyu uri ni uri wahanika yani already egutire na andu marahinyaniria already gutire na thini matatu ogero cira na gutire andu already njera umuthi uyu muthi gutire na andu njera moheto hatari kihoto yani maundu macio mokoro magikatia maundu macio yani kionereria gya kuga mundu ucio ni mugudu ni oka tabati ukoro maundu macio tutiri maundu macio mothe mararathwo gutiri hena atata Isaya 25:8 kirauga kiku kimerio tene na tene yiku ikoro ikihera riu ri kwina urathi ucio kwani no urathi ucio na urathi ucio wari go before Jesu oke riria Jesu okire kuruta wake wira tusiona kwa jana Jesu Johana okai mutira wake wa wira andu manjirie kuona tari we ucio rathagu makeba makimuthikimuria niwe akiuga aza tigi we Kristo tondu ni atia mundu uyu rarathwo uyu muru wa Daudi niwe Kristo. Kristo ni kuga atia mutirie maguta ni Ngai tunyitane wega. Kristo ni mutirie maguta wa Ngai riu niwe urathagwo riu ndero njite wega anabii othe ni Kristo athinjiri na athamaki aria othe amwe na Ngai othe ni Kristo yani ni Mesia no kando na maundu macio mothe ni kuri the Mesia ni kuga atia mutiririe maguta uria atia makireitiriria maguta ndio ngo guthoma kiria maguta macio ni mariku ti maburi tikana marugia ru maitanagirio uturari horo wigi atiriri munabii nigetha tuike munabii tiagirwo mutaru ni andu amoragwo kana okaga kuma wanamenyekaga kuri itiririo riu ndio maguta ndaririo horo maguta macio ndaririo horo ma maitanagirio guku da thome kuria Johana roga atiriri 17:17 roga atiriri mamure umatherie na uhoro uria wama uhoro waku niguo uhoro uria wama ko Ngai amuraga andu nagi no uhoro yani uhoro ucio niguo uretwo ma koguo Ngai amuraga andu na uhoro umuthi uyu Ngai angigutuma wire thie uge ona nona already wi mwamure kuniguo kundaria twari oro wigie kwa muruku Ngai angigutuma uthie ukoige ABCD already wi mwamure na wi Mesia we rucio ngikoro ni genuine ni amure na ru ni ari ngitu tucuri no mikora no riri niguo andu mamuragwo na kiugo angikoro ramurwo na kiugo ndumiriri yaku ibati ukorwo within ki
kiugo ti maundu ati Raila ni egukua ati kana ni ekuriuka ti maundu macio ibati gukorwo within kiugo kia Ngai atia ndumiriri ibati gukorwo within kiugo kia Ngai ati ukienda gucokia kiugo kia Ngai uria ibati tondu kiugo kia Ngai nikio gibati gukorwo gikuite wathani wa Ngai koguo ndibati guka kwiranira athani bati guka gucokia kiugo kia Ngai nigetha giathane ndugioke gikuite athani tondu kiugo kia Ngai nikio meini koguo anabii othe aria manatumwo genuine matumagwo gucokia kiugo kia Ngai nigetha kiugo kia tha nigetha giathane no riu anabii aria mekora moka gutwirira muthamaki tutibati guka kwiranira muthamaki tubati guka kwiranira uthamaki riu ni undu wa mbeca mundu ni aguthigua rihwo ongende ukino ngene murihe andu meranagira muthamaki handu wa uthamaki ndio kana twanyitana ko andu mamuragwo na kiugo tucoke haha mundu wothe mwamure munabii ni amuragwo ni Ngai na hena andu tikanda na munabii ni kuri mundu ta mwarimu munabii aheagwo A ne for example A D J M R Z arugarugite ugu ani aheagwo edewa da hena ta ugu isi A B C D munabii aheagwo arugarugi aheagwo macigo koguo munabii agikuhe uhoro no korwo ndoi story ndame uyu nake onake no akorwo muthathiri wa kana akorwo ndagitete ona yani ndagitete wego story ona no akorwo kina everything story yo tiganyita no gwatu mundu ta mwarimu mwarimu akoragwo na ABCD EFG ciothe ko tiriri na ndikyo mwarimu akiria story ndiye kuga story kana mwarimu akirutana nomo nikyo ndameta ta story mwarimu akirutana nomo neta munabii uritwo ni roho ko no munene mwarimu akiaria ugo just nomo kukwirera ugo neta munabii neta riria munabii ona ndarona oi uritwo ni roho araria maundu macio riu mwarimu oka kumaria nomo no mari kunia ni uka eke maundu maingi muno na akoro na kuwe unabii wo tondu riu munabii ugia kuheo B C icio no kio areho ici na kio ici ugia kaheo ta icio ndio uguo niguo nabii maheagwo ndumiri macigo no torokorwo ni mundu ta Musa ndaheirwo watho macigo Musa ndaheirwo uhoro macigo ati gugoka mundu ngiaheo uhoro ucio ati monganiririe Musa aheirwo uhoro wo tondu aikarire giti kia mwarimu ndio niti ni watwanyita ohoi oyo katuri hagu ni tuona mundu ucio he mundu urarathwo soke hara Deuteronomy 18:18 riu thiini wa watho Musa akiandika na Musa waigua uhoro wigie Musa andikire literally nituri uhoro ucio Musa uhoro wake ni literally Musa akiuga ati mundu ucio rutwo ritho ndamanica gondungi ugarigirwo metha-ini ndari no ndungi yani ndari shoti gadi ati ritho ri hako ngamu kana rihumbirwo uguo ni riguo thi okoro ni turwo ni gutura yonyita andika maundu literally ko angikora andika maundu literally koguo ni kuga atiriri haria mugunda wa Edeni haria heragwo uhoro wigie itunda umenyi kula Genesis, Exodus, Leviticus, Number na Deuteronomy rihuthiri mandikitwo na maundu maria Musa andikire na andikaga direct ni kuga atiriri maundu itunda riria tugiria mugunda wa Edeni riri itunda literally tondu Musa wandiki ni turia uhoro ucio ni literally ni itunda no itunda riu ria thina wari ukorwo ndukaririe undu ucio niguo watumaga kugie thina wanyita koguo tucukare he Musa akiandika maundu macio ni riu atiriri na njoke thutha hanini Ngai ari oke thino maita maigana hindi no kire kurehe watho hindi ya Musa na hindi agoka gucokia watho wake already andu mauregete no atiriri andu ni mahoire makira Ngai atiriri please ndukanoke ringi ndukanagerie
we tumanaga nĩ tũrĩiguaga koguo rĩrĩa rĩa mbere ndokĩte koguo agĩtigia nĩ atigĩtie gũka rĩmwe rĩu gwĩka atĩa rĩu nĩguo acaririe mũndũ in charge ũrĩa woka kũmũrũgamĩrĩra na nĩwe tũrarĩrĩria nĩwe rero atĩ group kuma nĩwe wacokire tondũ nĩwe hĩndĩ ya Musa Daudi ndarĩ kuo nĩwe wacokire kũirwo akauma nyũmba-inĩ ya Daudi na nĩkĩo nginya ũmũthĩ etagwo mũrũ wa Daudi naigua rĩu Ngai nĩ akiuga ndeto icio mwauga nĩ mauga wega akiuga nĩegũkĩria mũndũ kuma ariũ rĩu nyũmba ya Isiraeli kuma kwĩ ariũ ao na nĩagekĩra ciugo ciake kanua-inĩ gake. That means ũyũ nĩ mũndũ ũgoka na ciugo cia Ngai, ũyũ nĩ mũndũ ũgoka na kiugo buru kĩa Ngai. Koguo mũndũ ũyũ nĩ ta mwarimũ kana oka nĩ mwarimũ na mũndũ already nĩ mũitĩrie maguta marĩkũ kiugo tondũ rĩu mũndũ ũyũ ekĩrwo kiugo koguo already mũndũ ũyũ nĩ mwamũre kana ti mwamũre. Rĩu mũndũ ũyũ mũndũ kuga mũndũ mwamũre nĩguo na Kĩngiriki nĩguo kuga Christ. Rĩu nĩgetha gũke kwanjia ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Kristo yani Mesia nĩ gwatũrire andũ maheo ũrathi maya mothe kuma hĩndĩ ya Musa anabii othe magĩũka magĩcokera mũndũ ũcio nĩ ũyũ makana ataroka rũciũ nĩrĩo maheanire story maikirĩte ũguo nĩ gwathire gũkiria ihinda anabii magĩtiga gũka tũtiga gũkorwo thĩ na kwĩna anabii mĩaka magana maigana ta mana mĩaka magana mana nĩguo Johana okire Johana Mũbatithania agĩũka kwanĩrĩra na kũu werũ-inĩ nĩkĩo nĩ tondũ rĩu nĩ ũndũ wa gũikara nduma-inĩ ũguo andũ nĩ matũrire metereire mũndũ ũcio nĩ agoka makono magĩikara Johana nĩ ũcio nĩoka nĩkĩo mamũtũmanĩire nĩwe Kristo ũrĩa tũtũraga twetagĩrĩra igana ithanũ gĩatũmũria ũguo makamũria wewe mũnabii ũrĩa na mũnabii ũrĩa no Kristo wewe mũnabii ũrĩa akauga asa wewe nĩwe Elija asa basi wewe akĩmaheo anja icio moragia nĩ mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ tondũ already nĩ kũrathĩtwo ũhoro tĩ kwĩ mũgambo ũgoka kwanĩrĩra werũ-inĩ koguo akĩmera we nĩwe niĩ nĩ niĩ mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ. Rĩu koguo ndĩrona ũnyitĩrĩka atĩrĩrĩ hena kĩndũ hena mũndũ ũretererwo nona Johana nĩ auga tiwe basi Jesũ aikĩra kũringana na ũrĩa okĩte ekĩte maũndũ ũguo makiuga mũndũ nĩ ũyũ nĩwe tũtũraga twetagĩrĩra manyita ũyũ nĩwe twetagĩrĩra no he ũndũ watukanire ũndũ watukanire rĩu wĩgiĩ Jesũ. Rĩu Jesũ tareke nyambe thome ibuku rĩa Malaki thoma gũthirite nĩ ũndũ wa mũhothi ndio gĩcunjĩ ndio tigĩrwo na tũthoma ithatũ ĩmwe Malaki ithatũ ĩmwe tarĩkĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma mũrekio wakwa. Waigua kiugo mũrekio nendo nyite wega waigua kiugo mũrekio mwĩno nĩ mũndũ oke na ndũmĩrĩri tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩyo ũrekio ndũmĩrĩri ya Ngai nĩyo main na nĩyo ũrekio wa Ngai. Rĩu akamĩrekia na mũndũ ndũmĩrĩri ya Ngai yarekio na mũndũ mũndũ ũcio agatuĩka
Mũrekio nĩ mũndũ ũreketio na ndũmĩrĩri. Ndĩranyita nĩ mũrekio. Kũndũmĩrĩri ya Ngai ĩyo nĩ kĩ? Nĩ ũrekio. Wanyita mũrekio. Tathikĩrĩria, nĩ ngũtũma mũrekio. Waigua mũrekio kamenya nĩ mũndũ hasa. Nĩ ngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa. Nĩ ngũtũma mũrekio athondekithĩrie kĩng'aratua. Ũcio nĩ mũrekio ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa warĩ prepare the way, ũrĩa wakoragĩria njĩra nĩ Johana Mũbatithania. Nĩwe wokĩte gũthondeka kĩ? Kĩng'aratua. Nĩguo wĩragwo atĩ thondeka kĩng'aratua. Nĩ ũgoka gũthondekera njĩra. Atĩ nĩ ngatũma mũrekio nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa. Ĩ sawa? Ũcio nũ? Ũcio nĩ Johana Mũbatithania. Mũrekio. Ũcio nĩ wa mbere. Namba 2. Nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ. Ũyũ etwo Mwathani kana mũrekio? Wa mbere nĩwe mũrekio, wa kerĩ aretwo Mwathani. Hena tofauti. Namba 1 erwo atĩrĩrĩ nĩ ngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa. Nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩ akaguthũka na ihenya atonye hekarũ yake thĩinĩ. Ũnyite wega. Nĩ akaguthũka na ihenya. Koguo immediately njĩra yaturwo nĩ woka Mwathani. He kiugo etwo ũrĩa mũtũraga mũragĩrĩria. Ĩno rauga atĩrĩrĩ, nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria. Rĩu menye ũbere nĩ ũnyitire harĩa ũrĩa metagĩrĩra. Tũtikinyĩte hau. Ũrĩa moragĩrĩria, hena tofauti. Hena ũrĩa matũraga moragĩrĩria. Nĩkĩ moragia? Nĩũkwenda kũmenya nĩkĩ moragia? Tũthomire tuona ũrathi-inĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ ogoka mĩhũmũ ya kanua gake nĩyo akoragaga nayo andũ. Mĩhũmũ mĩtheri. Nĩ ũkuona ta mũndũ ũcio angĩrathwo nĩ mũcinga? Mũndũ ũcio no oragwo? Na twĩrirwo mũndũ ũcio agaciarwo nũ? Akauma nyũmba-inĩ ĩrĩkũ? Ciana ciorĩrĩ. Gĩthikĩrĩrie rĩu ũrathi ũngĩ hao. Twathoma Isaia 7. Kwagĩrĩria 10 nĩgetha ũnyite. Ningĩ Jehova akiuga, ningĩ Ngai agĩcoka akĩarĩria Ahazu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩrie kĩmenyithia. Ũrenda kĩmenyithia nĩ kĩama, sign nĩkĩo ta kĩama. Wĩtĩrie kĩmenyithia he Ngai waku kiumĩte kũndũ kũriku mũno kana igũrũ matu-inĩ. Arora atĩrĩrĩ, etia ũndũ impossible. Kĩndũ kĩkũriku mũno kana kĩigũrũ mũno. Ndĩrenda wĩtie a sign kana kĩama. Yani impossible. Ũndũ ũrĩa ũrona nĩ impossible, ndĩrenda wĩtie kĩama. Nĩguo erirwo. Ndĩrenda wĩtie kĩrĩa ũkwenda. Yani etio ũrĩa ũkuona, ũrĩa ũkuona nĩgetha wĩiganĩre. Nake no rĩrĩ, Ahazu akiuga atĩrĩrĩ, ndietia kana ngerie Ngai ona atĩa. Nĩgũkiuga nake akĩrega, nake akĩrwo. Nake Isaia akiuga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩrie inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi. Anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũra mũnogagia andũ atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai onake. Andũ a nyũmba ya Daudi nĩ bamũrĩkũ? Mwathani we mwene. Rĩu tiga rĩu okorwo ndĩtiga gũtinda ũgĩtia. Tiga gũtinda ũgĩtia. Mwathani we mwene nĩ akamũhe kĩmenyithia. Rĩu no rĩu ũraheo kĩmenyithia nginya rĩu batetĩtie. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa ihu.
aya mwiritu angĩkorwo nake agĩenda no nĩ kĩmenyi kĩu nĩ kĩama na rĩu nĩkĩ hatuĩka atĩ mwiritu nĩagagĩa ihu tondũ akorwo mũhuti kĩu nĩkĩo kĩama gũtirĩ kĩama atĩ igua andũ mahunjia mauga atĩ Ngai nĩagũkũrathima na kana na hĩndĩ ĩyo wĩna mũtu yani wĩna mũthuri gũtirĩ kĩu nĩcio rĩ ngoma ũrĩa nĩ gũgũthakĩra arenda gũbore tondũ obviously no ũkorwo nĩ ũragĩte ũmenye nĩ mũirĩtu ta rĩu ũmũthĩ ũngĩkorwo ũkĩhika ũmũthĩ ũramenya atĩ kana nĩ ũraga kana ndũragĩa ũkũmenya obviously tondũ obviously hatangĩkorwo hatarĩ na thĩna mũndũ ndũbatiĩ kũgĩa rĩu kĩama kĩringĩkagĩra mũndũ ũrĩa tuge thata piũ na confirmito piũ wakorwo nginya indo ingĩ ndarĩ wakora ndarĩ acoke one na tha no rĩu haha tũrerwo atĩrĩ mũirĩtu nĩakagĩa nĩ kĩmenyithia kiumĩte ũmĩte tũraria ũhoro rĩrĩ kĩmenyithia kiu igũrũ mũno kana gĩ kũndũ kũriku that means mũirĩtu ũyũ ti mũhutie ndakahutie nĩ mũndũ ũikarangĩte ũguo andũ makona aya na niĩ na nda njũrie atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria kĩhũthũ mwana ũyũ nĩwe kwĩragĩrwo Daudi ndakoragwo mwana wa ũrĩrĩ mũirĩtu nĩ athiĩ ũrĩrĩ koguo mwana ũyũ nĩwe rĩu Ayahudi matũraga matukanagĩrwo ũyũ nake ndũrũ yake ũta noiga rĩu nona gĩtũmi kĩo ũrĩa moragĩrĩria harĩa ũrĩa moragĩrĩria harĩa aroima iganyita ũrĩa mendaga atĩa ningĩ hena rĩrĩ hena Isaia ũyũ nĩ ũmwe ũcio nĩ ũmwe na rĩu gũciarwo kwa Jesũ aciarwo nĩ Maria mwĩriki ũhoro ũcio nĩ wahingire koguo Jesũ nĩwe moragĩrĩria kana tiwe koguo nĩwe mata-understandaga aroka na njĩra ĩrĩkũ no hena ũrĩa moĩ biũ akauma nyũmba ya Daudi no kĩorage andũ arĩa mahinyagĩrĩria hana maũndũ maigana tũcoke hena Isaia nĩ tũkũmĩthoma Isaia nĩ tũkũmĩthoma ethire kena Isaia hena Isaia ino 53 Nigeria Isaia 53 tũngĩenja inya ĩroga atĩrĩ ti itherũ ruo rwitũ nĩwe waruonire nakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai ona akanyarirwo no rĩrĩ athĩnirio nĩ ũndũ wa mehia maitũ kũrĩa atĩrĩrĩ mwana kĩo ũrarathwo wa Daudi atĩ akauma kwĩ Daudi na arakũraga wĩ kũraihu kuga ũkue ũkũmũthĩnĩria kũ ũyũ ũroragana na mĩhũmũ ũkũmũthĩnĩria kũ rĩu ũyũ ũroka kũraga andũ arĩa mahinyanagĩrĩria nũ ũkũmũraga we koguo Ayahudi makanjia kũigua nake arathĩnia nĩ ũndũ wa mehia maitũ nake ũyũ karatathi gaka neka atĩrĩrĩ Judaism magakũnjaga ũguo nona hĩndĩ ĩrĩa Methia aroka ũrĩa tũrutagĩrĩra nĩaroka gũtũerethera ũhoro mũciĩ agakũnja ũguo makahĩtũka ũguo nĩguo mekaga na rĩu kwĩna andũ mokire ĩyo nĩ Judaism mecianĩki makiuga ĩni ũyũ akĩrĩ Jesũ ndiganyita akorwo rĩu aya makauga eci nĩ Jesũ no macoka ũthikĩrĩria rĩu ũrĩa ũcio matwaranaga ũũ nĩ Jesũ nĩguo ĩtio wathĩni nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩwe agĩthikĩrĩrie twacoka harĩa ũguo atĩ nĩ akanina andũ arĩa mahinyanagĩrĩria gũkũ thĩ angĩ ningĩ makaganja tondũ marĩ gũkũ andũ arĩa mahinyanagĩrĩria koguo kũrathwo ndaigana no magatuo ũmwe rĩu mwatuo ũmwe mũtingĩona anja mũgatwĩra rĩu mũrigitwo hai tondũ rĩrĩ ũroiga nĩ okire atĩa
na bado tu ndio mora yatiriri ndio ya mora na yatiriri inyi moroga atia ni okire na bado ndio no makuaga tondu ithu tugaga atiriri urathini witu kumoka andu matigakuga ringi oka na ndio no marakua kogo kimenyithia kindi ni atia ndari aroka na kuga asa ni oka rita ya keri andu makanjia riu gukura na discussion iyo ati kuikata katika Judaism na Messianic tondu makiri Jesu ni abatini na ni okautira riu no one uguo riu aya nio mathire na mbere uguo no Judaism matiathire na mbere uguo ati Jesu ni athire ni agathire oka ringi mathire gweterera muru wa Daudi riu haha riu niho discussion iri na niho turateithura riu tucoke haha Malaki orojo gani ukuritoa na Jesu ni ndio kuthondekera igicika ni orojo ndio ratokuritoa riu wetu kitoro akinya kwiru kwa Jesu kitoro akinya kwa Jesu kitoro akinya kwa Jesu tuyurathini nienda tumenya tiriri Jesu niki kubisha na gwate niwe niki tondu riri tungibisha na ati Jesu niwe ki tufatie guthi kucoka hau harathitwo mundu ucio nigetha turore kana niwe wanyita tituthie na mbere ati kuri andu aria mara claim niwe tondu menye kuri andu na mathire na mbere gu claim ucio niwe ni nyumo taranyita iyo ni nyumo tare na roho tutingithi kuri andu acio komoria tondu already moi niwe ko ndungihoya anja ku no cokire kuri anabii nigetha umenye tiriri mugaika no yoroima ku tondu mundu uyu arathitwo ni anabii tutireke turore riri unabii wao nigetha tumenye wega tiriri ni ithu turora aya niyo marora kana othe ni morite anja niki no tutigithie riri umeru kuri andu marauga tiwe na kima kauga niwe na niyo gutugira kura gusigana ru group ici turenda twingire gatagati gacio tutiteithure nikora nyita koguo twambite kuiga Jesu pending turutie biti nigetha tuke tumenye nu anyita siro cio timunini riu ucio uturite uremete Bible scholar na andu othe athomi marĩu maugire reke tweterere nginya mwico gakinya otorera mburi tiriri riu aya angi maugaga ati kumukina uhoro riria ukoima Kenya ni uhoro uteithura na maundu mariku maundu macio tugakenya guku Kenya tukiruta wira uriku tukiruta wira ucio riu ri tucoke haha atiriri ningutuma murekio wakwa athondekithirie king'aratua ngorire wa guthondeka king'aratua ni Johana ucio Johana mubatithania kwi Johana ingi umekwo Johana murutwo uria wandikire kugururia tari horo wa Johana mubatithania ri na arutwo ake ko ari munene ndahana uyu murutwo Johana we mwenyewe ni ari na arutwo ake igaro nyita ni hena munene Johana munene na kanini uga kanini ne kwa kugururia tori andu matukanagirwo ati Johana araigirwo ati mutwe na ico akiandika kugururia ni mundu ajurite kiuria kiugu we Johana ya kugururia andikitwo ni mutumwa wa Jesu na uyu ngiari Johana mubatithania ora wanagira ruini iyo ndenda kumenya athia kubata hunjie ona kwa kuhunjia mauti iyo ndenda kumenya batarikie hira nigeria nake muthani uria mutura muragiriria ko ni tuona muthani uria matura muragiriria no ni Jesu matiandi uyu roka guciarwo ni thingi no ai uyu roka ko ati akwime ati anyariru ni undu wa mehia maitu uyu no koguo nikio bamuhete ritwa uria moragiriria he uria turagiriria ucio ru akeba tiriri ni ogoke wake kuma Johana no meriri turari horo ariri ituri ni Malaki na rio rimwe ri mwisho ni tuingire New Testament ko turari horo uria nigetha tuhote guka guthoma na guku tuthome turathoma ikuri ru hararaga na maundu maria magukana guku koguo turero number 1 ni woka Johana mubatithania ni okire number 2 kwiro ni mwathani ni agoka atonye hekalu-ini yake thiini ni okire ihenya hau thutha wa Johana by the way Johana tanoragwo no Jesu rende okite na akamubatithia koguo ni okire ona rua na yoka kurutana heka na yoka ingirite uhoro-ini kurutana uhoro ucio wake yathikiriria ato yagoka tathikiriria ona ningi riu haha riu niho kurana ona ningi murekio uria muiguithania etoke ko uyu ni mundu ringi ta Johana
uria Jesu atoki ndeneto murekio etwo mwathani murekia uria muiguithania wa kirikaniro ri o uria kijokiri ona ningi murekio muiguithania wa kirikaniro o we uria mukenagio niwe ni agoka onake na mukenagio nake ni urigu ndio ugoka kuraga andu oguo ya agoka kuga enyu mufati uko mukuite oguo rucio ni maturaga kai agokari no uri mathire ni maturaga oguo ona rucio ru ni okenagia andu anyita heno le mataramenya ndero nyite wega heno wa guthondeka njira heno uyu mataramenya wega mararigwo hau all that possible anyita heno le aru manuga oi ngai ndoke na ono ko ni tha ici ui mathina ma mathire to ne oka kuri na mathina thi oka ne oka vitari kwisha oka foni kwisha othamaki wothe ti kwisha na oka kuri na ko matura moga wa kazi ya kuje na ndio rathitwo muno na ndio tuthomire mandiko ma areta ma kiria morathi mare matatu ri tuguthoma make rucio niwe uri andu makenagio ni tondu maigua magithomera urathi wake andu ni macanjamukaga muno makaga he kazi ya kuje uguo no ri magithomera batu wi hena undu maratukanirwo ndio maratukani o magithomera uguo hena undu marakija handu makarigwa atiriri ai ni marahingicika to hena marathi maigana hena urathi wa Jesu hena urathi uyu matamenyaga ehuthiri uguo kuringana na maragia twira hena urathi uyu matamenyaga nu na uria makenagia na uria mendaga kuona hena igana hena uria mendaga kuona atia gokari na he uria mugo atiriri ai o tira understand yo ro aigana na hena uria ruga guthondeka njira ya ukakuyo utamenyeka uyu utamenyeka kina rabidi athondeke no njira tukajira ibuku riri ria Mika na utu na kiuria yo kwaro na kiuria Mika 5:2 roiga atiriri na riri no riri we Bethlehem Efiratha ri ona haria wi munyinyi muno thiini wa mihiriga ya Juda gwaku niguo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani o ku Israeli nake kirumo giake ari oho tene na tene o minde na minde tanigiriria Bethlehem Efiratha ni ugaciarwo mundu warikuo yani form yake tena thunyite wega Bethlehem Efiratha ni ugaciarwo mundu yani uria yani source yake yari kuo thitano ngo rudi ndio kora kumenya no ucio ni tharu ndio jita uria ugaciarwo Bethlehem Efiratha alako yani alikuo tuseme tatunge atiriri atanoka gutuika mundu uyu kiu ari kiari kuo minde na minde no ruwe mwana wa kuciarwo ri ni Daudi no korwo ari kuo no korwo mwana wa Daudi ni ari kuo kwanza rureke nguoni ruhaka rukaje rukuoni ya kururia ma uko mandiko manyita ngwicire no ranyita ndari kuthi ugo kuria kiuria ngoni kuria kiuria era ni magia igo bonga konyi tire atia o hena kiria hena ora alikuwa kumo tene ya twathoma ibuku ria Mika 5:2 anyita alikuwa kiumo yake ari oho riu to ndenda ko umenye ndenda unyite wega ndugu na tutana ni kunyita unyite no uyu oi he handu uthia gukagia mathina ma mandiko ona ho guthuga
Wewe mwathani gana? Nafungu anteni kwa gatiri. Jehova guthamure handikitwo Jehova ni herire mwathani wakwa atiri Jehova iragabu mwathani wakwa riu no uyu ndenda kuuraria kwanza arauga Jehova ni herire mwathani Jehova no ni mwathani Jesus koguo Daudi akiaria Jesu ari kuo ni kuga ari kuo no ari kuo original form ndari mwiri uyu riu ndikio rero atiriri ari kuo riu mundu uyu no stoki atwike muru wa Daudi uyu na Jesu yani Daudi aramwita mwathani tengai ni rire mwathani wakwa atiriri mwathani uyu no iguru twina umwe witagwo the most high niwe riu Jehova kwina the ancient of days niwe mwathani ancient of days muturiho uria turatene na tene ata uria turatene na tene tondu ni kuri complain ya ukorwo agithira rukai akihita kauga otora nduramuoyo no uyo gutura uyu koguo agakoragwo niwe witagwo na gutura tondu gutiri argument ya kana Ngai ni gutura riu uria wikagirwo argument ngira ni Satan kana ni gutura ni the ancient of days manyita koguo the most high said to the ancient of days said to the ancient of days ikarathi guoko-ini gwakwa kwa urio nginya ngatuma thu ciaku itwike thu ciaku cia ancient of days ni kiugo ya Ngai Dewa Ngai Jehova ye mwathani wake mwathani uyu ni kiugo nikio gikaragira giti kia Ngai nikio giathaga koguo kiugo ni mwathani kiugo nikio mwathani wa thi Ngai ngenda wathe thi awikira kiugo nigetha wathe utwike mwathani tiyo wingira thiini waku awikira kiugo giake tondu kiugo giake already ni mwathani ugatwika automatic mwathani tondu kiugo kia Ngai nikio thamaki wa Ngai ugatwika already ni oroka kurehe uthamaki wa Ngai ndanyitana koguo kiugo giki ni kiana ndemago giki tigitaukikaga andu marigago ati ngina ru kwa Judaism nginaga moga Ngai ni erire mwathani ukarigwo mwathani hau riu Ayahudi mogaga uyu ni Mesia ati ni muru wa Daudi akarigwo atiriri riu Jesu yuka akimoria atiriri mundu agitwika atia niwe mundu agitwika niwe ni Mesia atia kana ni muru wa Daudi atia na Daudi ni amwitire mwathani is it possible ati Daudi amuonete tene acoke ke ni muri wake akiwa ni yuko ni impossible riu atia ko ni twanyita wega twina igana twina eri twina ora moragiriria riu ni uyu riu moragiriria mwathani ucio ni ina mwathani uria Ngai etaga mwathani kure iguru ucio no igana nyita mwathani ucio Ngai etaga mwathani kure iguru no anyita ko no anyita gitumikia ero uria moragiriria ni Malaki arugo uguo gitumikia Malaki uguo niki tondu he mandiko mathomago makanja kurigwo hi ututi turanyita no he no uria turuga Ngai niyo kio mundu ruwi hindi ria twingirire uguo tukiingira kindu twitaga New Testament uria moragiriria no uria makenagio niwe agituo mundu umwe mutoko ko no tuonera nja gikorwo guthii uguo
Mũndũ nĩ gũtĩ mati andũ aya makaiguithania na arĩa moyo ũrathi ũyũ ndũkĩaria gũthienja ũkĩanjia Ngai ya to prove number 1 nĩkĩ gĩtũmi tuge Jesu ti ũrĩa moragĩrĩria no rĩrĩa okire andũ manjirie kuona tarĩ ũrĩa matũraga metagĩrĩra ũrĩa makenagio nĩwe yani tondũ ona mathiĩ na shughuli no rĩa moragĩrĩria mũno mendaga ũyũ makenagio nĩwe we no ũngĩenda ũrĩa ũgĩtindwo kĩrũrio ũrĩkũ ũyũ wa gũka kũnina mathĩna ithuĩ andũ magũkenio nĩwe koguo rĩrĩa Jesu okire nĩkĩo anagĩrĩrwo Jesu mũrũ wa Daudi jiguĩra tha nĩ tondũ mũrũ wa Daudi oka kanina mathĩna mo nĩkĩo Jesu etagwo atĩa koguo ũmũthĩ tũkorwo tũkĩũria Jesu nĩ mũrũ wa Daudi tondũ nyita rĩrĩ tondũ atĩrĩrĩ ũmenya atĩrĩrĩ mũrũ wa Daudi nĩ ũrĩa andũ makenagio nĩwe oke anini andũ arĩa oru nake ũrĩa oragĩrĩria nake ũcio nĩ ũrĩa oragĩrĩria twambĩrĩre ũũ twambĩrĩre kũmenya Jesu kĩhumo gĩake nĩ kĩ no igwe Jesu arĩ kuo nĩtwathoma ũguo Jesu arĩ kuo na nĩwe ũgoka ũciarwo Bethlehem Efiratha nĩ kwaciarirwo o tũrĩa Mikaarathĩte Bethlehem Efiratha no nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩrĩ arĩ kuo kuma o tene arĩ kuo arĩ ndũmũ gĩũka Jesu kana arĩ ndũmũ ayokire kĩrĩria Johana 1:1 o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo ko between hĩndĩ ĩyo tene kwarĩ o nau na ũngĩ tũthomea ũhoro nĩguo kiugo o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai naguo ũhoro warĩ o Ngai na ũcio ũhoro nĩ atũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria ũhoro matũra nao koguo ũngĩtio ũrĩa warĩ na Ngai kuma tene nũ tũnyitane tũrauga ũhoro tũraria ũhoro wĩgiĩ ũhoro nĩguo matũraga na Ngai kuma tene koguo ũhoro ũhoro nĩwe ũrarĩrĩrio nĩ Mika atĩ arĩ oho ĩtiwe yani ũrĩa warĩ oho nĩ ũhoro hatirĩ ũngĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo wahũthĩkire kuga nĩ kũgĩe nĩguo tũrĩte na mbere tũkerwo atĩrĩrĩ tathikĩrĩria indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire nĩ ũndũ wake na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe ũhoro warĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro nĩguo thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ nĩguo okire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana ũyũ nĩ ũrĩa mũrekio mũiguithania nona handũ hathi haingĩranĩte ũrĩa mũreki ũrĩa wa kwanĩrĩra werũ-inĩ mũreki ũrĩa wa kũiguithania yani wa kwanĩrĩra werũ-inĩ nĩwe ũyũ nĩguo okire mũndũ wetagwo wereketio nĩ Ngai nĩkĩendetwo mũrekio nĩguo harĩ twatarĩ nona ũrĩa gũkũtarĩrie nĩguo harerwo mũndũ ũreketio nĩguo ũretwo mũrekio mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio nĩgetha andũ othe matuĩke metĩkie nĩ ũndũ wake na tiwe ũtheri ũcio Johana tiwe warĩ ũtheri okire no getha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio koguo Johana tiwe warĩ ũtheri okĩte kumbũra ũhoro wa ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũka thĩ past tense ũtheri ũcio no wokĩte thĩ tathikĩrĩria
nĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩokire thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩokire thĩ nĩguo mũndũ amenyire ndũbatiĩ kũiya, ndũbatiĩ kũũraga, koguo andũ magĩkorwo mena ũtheri, ũcio nĩguo ũtheri harĩ Ngai. Koguo mesawa rĩu nĩ maramenya hatirĩ njuga atĩrĩrĩ, atia kũndũra, atia kũnjiga nduma-inĩ. Yaani ũkenda information nyingĩ tugaga atĩ ũkenda nĩgetha mũndũ akũhe information fulani ura we tia kũnjiga nduma-inĩ. Ndio njiga ũtheri-inĩ. Ti ũtheri atĩ rĩu wakia toci, rĩu andũ nĩ manyitaga ritirarĩ njiga ũtheri-inĩ ũkona mũndũ akia toci. No rĩu tũngĩũka kuuga ũguo ĩ, mũndũ akona nĩ ithuĩ tũrathoma ũhoro ta ngathĩti na nĩwe ũthomaga ta ngathĩti. Haha tũtirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ toci kana riũa, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũtaũkwo nĩ ũhoro. Koguo ũhoro wĩgiĩ gũtaũkwo kwa ũhoro nĩguo ũkĩte thĩ, ũkĩte hĩndĩ ya tene. Hĩndĩ Ngai okĩte na kĩheana ũhoro wake Mount Sinai, hĩndĩ nĩguo ũhoro wokire. Aigua na agĩũka na ũtheri, tu okire na ũtheri. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũka thĩ. Yaani past tense ndio ũkanyita na warĩ kuo ũgĩũka thĩ. Na mene Johana ũraria haha tũtikinyĩte Jesũ. Gũcira rĩroga. Na ũtheri tarũĩ ahunjia moigaga atĩrĩrĩ, ũtheri ũyũ nĩ Jesũ. Hasa itira ũrĩa okire na mwĩrĩ. Ũtheri ũyũ nĩ Jesũ. Athikĩrĩria. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ. Kanyita wega. Ũtheri ũyũ arĩ gũkũ thĩ. Kũhĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Rĩu menye haha ĩ, maandĩko maya ũguo ti thitũ, maandĩko maya ĩ, andũ mamoyaga tarĩ hĩndĩ marandĩkwo thaa ici. Rĩu thaa ici nĩguo tũngiuga Jesũ arĩ gũkũ thĩ. Ũmenye makĩrwo atĩ ũtheri arĩ gũkũ thĩ, Jesũ ndokĩte ũmenye. Tũnyithe wega. Koguo tũrarĩria kĩ? Tũrarĩria ũhoro nĩ warĩ gũkũ thĩ. Na ũhoro nĩguo thĩ? Ũhoro wa Ngai nĩguo theri. Koguo ĩ, Johana ararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro nĩ warĩ gũkũ thĩ. Onayo thĩ ĩkĩgĩa yagĩire nĩ ũndũ wake. Thĩ ndĩagĩire nĩ ũndũ wa nĩ kũgĩa. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Andũ makĩheo ũhoro makĩaga kwamũkĩra. Okire gwake we mwene, ũhoro watũmirwo kwĩ nyũmba ĩrĩa Ngai athurĩte, kana okire thĩ yenyewe ĩrĩa ombire. Ũhoro kiugo kĩu kĩarĩkia gũmba thĩ nĩ acokire gĩgĩũka thĩ. Nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩtwa rĩake. Acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Koguo andũ arĩa mokire makĩamũkĩra commandments, Ngai akĩmatua ciana ciake. Hatũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũrĩa Ngai anĩrĩire kĩ? Sinai. Hatũtirarĩria ũhoro wa Jesũ. Ũhoro ũrĩa Ngai anĩrĩire Sinai ti ũhoro wĩgiĩ mawatho na maathani. Ũhoro ũcio nĩguo wokire ũkĩmũrĩkĩra andũ, ũgĩkoragwo rĩu andũ nĩ maramenya kũu nĩ ũrĩa nĩ kwĩmenya. Itiatuirwo nĩ thakame kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro rĩ, tathikĩrĩria, rĩu twaria ũhoro wa ũhoro. We ũhoro ĩ, agĩtuĩka mũndũ. Ũhoro agĩtuĩka hau nĩho Jesũ onĩrĩire. No kuma haha guothe kwa tũgũthomaga nĩwe aratuĩka mũndũ. Kuma haha nĩguo tũgũthiĩ na mbere nĩguo atuĩka hau. Atuĩka rĩu akorwo na nyama ta ĩno. We ũhoro ĩ, agĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aihũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Koguo Jesũ original, mwĩrĩ wa Jesũ mwĩrĩ wa Jesũ original arĩ kiugo. Arĩ nĩwe warĩ ũhoro, agĩũka gũkũ thĩ. Rĩu eka mũndũ. Agĩũka hana ta mũndũ. No kĩhumo gĩake original. We nĩwe ũho,
we nĩ ũhoro wa Ngai nĩtwona ũguo wĩ ũhoro gĩũka wĩ mũ akĩnina mĩaka 33 gũkũ thĩ atanathiĩ akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ Johana 17:3 ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa kakĩhoya baba mwĩrĩ agĩcoka kiugo agĩcoka rĩu ũhoro wa Ngai koguo Jesu hasa nĩwe ũhoro wa Ngai ũhoro wa Ngai nĩguo mwana wa Ngai wa mũmwe ũngĩathĩkĩra ũhoro wa Ngai ũtuĩkaga mwana wa Ngai no ndũtuĩkaga wa mũmwe kiu wathĩkĩra nĩkĩo mwana wa mũmwe wanyita ithuothe tũngĩathĩkĩra Ngai tũtuĩkaga kĩ ciana cia Ngai na twatuĩka kĩndũ kĩmwe tũtuĩkaga ciana cia no tũtuĩkaga ciana cia Ngai cia mũmwe tondũ ukuaga mũmwe nĩ kuga hatirĩ ũngĩ rĩu Jesu nĩ mwana wa Ngai wa mũmwe tondũ nĩ kiugo kĩrĩa kĩmwe tu Ngai ndakorwo na ciugo igĩrĩ akorwo na kiugo gĩkĩ ani ndĩ na kĩũria hau tondũ Jesu arĩ kĩambĩrĩria Jesu arĩ ohori na nĩkĩ twokire tũkĩrwo rĩu okire agĩciarwo nĩ Mariamu nĩguo ũhoro atuĩka mũndũ ekĩrirwo nda-inĩ ya mũirĩtu thingi nĩgetha aciarwo gũkũ thĩ nĩgetha ũkĩagerete ta andũ nĩkĩo ũhoro nĩkĩo aciarwo nĩ mũirĩtu thingi na rĩu aciarwo atuĩka mũndũ rĩ ũhoro rĩu ndũbatiĩ gũgĩthira ndũbatiĩ gũthira tondũ nĩ agĩtuĩka mũndũ ndũthirĩte tondũ soci nĩ igũrũ tondũ ũhoro me ndũngĩthira tondũ soci ũrauma kanua-inĩ ka Ngai koguo ndũngĩthira no ũhoro ũcio ũkĩoya form ya mũndũ ũgĩũka gũkũ thĩ na nĩkĩo rĩrĩ rĩu rĩngĩ tũgacoka haha ũũ tũrĩ Jesu-inĩ Jesu rĩ athikĩrĩria ũrĩa Mariamu akwĩrwo haha imwethate kwa ĩrauga atĩrĩrĩ Luka ĩrauga atĩrĩrĩ nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩrĩ kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme Mariamu he handũ ahutĩtio nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wa kũringithia kĩgunyĩ na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo gagetagwo gatheru o mũrũ wa Ngai wanyita koguo Mariamu araciara kĩ araciara mũrũ wa Ngai nĩwe ũhoro ũyũ ruo kemo ũhoro nĩ mũrũ no ũtuĩke mũrũ wa Daudi no ũhoro takĩrĩ mũndũ ũhoro no aciarwo rĩrĩ no andũ no mahaici na maingĩ mũthuri na mũtumia no maciarwo ũhoro ũciaragwo nĩ Ngai na nĩkĩo rĩu atĩrĩrĩ Roho Mũtheru nĩakũringithia kĩgunyĩ nako karĩa gagaciarwo gagetagwo kĩ mũrũ wa Ngai ĩyo nĩyo rĩu nĩ rĩtwa rĩao rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩa Jesu mũrũ rĩu Jesu no akorwo mũrũ wa Ngai na mũrũ wa Daudi mwana ũcio hena mamĩrĩ yaani ũguo atĩ baba atĩ ũkorwo tondũ gaka nĩ kana ka Ngai hasa ithuĩ ciana cia Ngai rĩu gaka karetwo kana ka Ngai hasa no ũkorwo bado nĩ mũrũ wa Daudi tikĩrĩria rĩu reke tũrore atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩahutio ndanahutio angĩkorwo ndanahutio mũirĩtu ũyũ arĩ waku kĩrĩa nĩ kĩu mũirĩtu ũyũ nĩ waku mũirĩtu ũyũ we hasa nĩ wa Daudi nĩgetha no tũigĩrĩre Daudi tũkiuge nĩ sawa
ati to mwiri tu ari waku ituweka kuyuri uguo tugicoke haha uguo Luka 1 tuthome ithano rauga atiri atiriri matuko maria ma Herode muthamaki wa Judea ni kwari muthinjiri Ngai wetagwo Zakaria wari wa ituanira riria ria Abia na ari na mutumia wetagwo Elizabeth wa muhiriga wa Harun. Elizabeth ari wa muhiriga wa Harun ni brother ya Musa na othe mari Arabi nikio nio nyumba ya uthinjiri no riri Harun ari iguru tondu nyumba ya Harun nio yaigiraga holy of holy nio yakoragwo na high priest anyita aruga ya nyumba ino ngigia na athinjiri ira athinjiri aria nene moima nyumba yao ciana iria cia kuwa ithanduku ria maathani ciaumite ku nyumba ya Harun othe mari Arabi. Elizabeth ari wa nyumba yao ya Harun agikoro Elizabeth ari wa Harun ni kuga ari murabi tuthie ku muraika tuiguria story uria rathi na mbere na uria story uria rathi nayo na mbere nake muraika agimucokeria akimwira atiriri roho mutheru niaga kuga kuri we na guo hinya wa uria we iguru muno the most high guria niwe Ngai riu na guo hinya wa uria we iguru muno ni ugakurikiria kigunyi na ni undu wa uhoro ucio karia gagaciarwo kagetagwo gatheru o muru wa Ngai 36 ona atiri Elizabeth ni muraika uramwira mutumia uria wa muhiriga wanyu ko Mariamu na Elizabeth ni family imwe ko othe nio ne Daudi no wako Daudi no wa Juda ko Jesu he andu agutanirie na Juda riu githikiririe he andu agutanirie tucoke na gutubu Diga na tonyita Mariamu ari wako etabe tucoki turani ha niki gitumi aciarwo niki gitumi giatumire Mariamu anyita niki giatumire Jesu aciarwo ni kairitu kuma kwi Harun yani accident ili gutari na yitu ingi biu niki gitumire kairitu ndeyesagure kuma kwi yani asagure Mariamu niki acoki ayene sagure muiritu kuma nyumba ya Harun ni tondu watiriri Jesu ni kiugo na kiugo gikuagwo ni Harun ni bari Harun wanyita kiugo gituku yani maathani makuagwo ni bari Harun koguo gutikiokire ati mundu ngi na hau ati ni oraciara ni orakuga kiugo na nda yake no nginya ume nyumba yao o ile akuaga maatha tondu maathani ni momoka kene tondu maathani riu ni momokite meka mundu maathani moka meka mundu makuiro no Harun Ngai kwa kuongea gile muiritu ndio gutiari horo wigi ati mundu ti thingi arothe mahikaga me thingi gutiari thaici ithathaici andu othe mahikaga mengi yani ni nyogia korire no guthaici ugo rakora 1% nio mangiika me thingi ru thaici ugo ndio ni gugia korire 1% nio matari thingi koguo ni gucokete gukita gwathukana koguo Atesa gurite kure nyumba ire ina thingi tondu nyumba cio nguthiruta no rugi akisagura kairitu ka Harun ni getha gakue maathani anyita maathani mekamu na kamundu ithikiririe Mathayo bigwe mwandiki wa Mathayo to Mathayo he maundu mandikitwo kuma haha mbere uguo mandikirwo tene ona Mathayo atari anoetu no mandikitwo ni Mathayo wandiki no Mathayo ndari ndokite ndara atuika murutwo na mara kiyati ibure ndio riandikitwo uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo muru wa Daudi nigo ibure rira mwitate Yesu Kristo muru wa Daudi ayu thina ucio nugo thina anyikiriria muru wa Ibrahimu oimire Ibrahimu ni waciarire Isaka na Isaka riu magathii kurukite uguo athikiriria thina wa haha ni atia
thina wa ni atiriri thome njero ici cia mwisho na ngere cia Eliazaru agiciara Mathani nake Mathani agiciara Jakubu nake Jakubu agiciara Jusufu uria wari muthuri wa Mariamu uria waciarire Jesu uria wetagwo Kristo tathikiriria o tiro isira ni jiao ya ithe ni jiao Jusufu ndio raini jieno riu githikiriria hanyitane hanini umenye riu uyu wa mbere ni uyu maundu handikite maundu make tathikiriria nake Jusufu aragirio ni muraika ekenguni hawa tucoke hathutha hanini getha unyite uhoro ucio na riri maundu macio mekirwo nigetha ciugo iria ciarigio ni Mwathani na kanua ka munabii Isaya ikinye riria oigire atiriri onei muiritu ni akagĩa ihu nituthomete hau riu ni harahinga na aciare kahii na kogagetagwo Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ koguo nĩ Ngai akorokete hamwe na ithuĩ nĩ kuga ũguo tiritwa nĩ kuga Ngai agakorwo hamwe na ithuĩ tuthie na mbere nake ĩyo ũguo nĩguo ũgataũrwo nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ nake Jusufu agĩũkĩra toro tondũ nĩaraĩrire toro agĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire akĩhikia mũtumia wake na ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ agĩgatua Jesu Jusufu hatirĩ handũ nginya gũtũ uga andũ moigaga atĩ gũtũ atĩrĩ nĩndĩrogereire gũtũ hatiarĩ ndakanahutie Mariamu nginagĩe mwana nĩguo athirwo nĩ mũraika koguo he andũ Jusufu arahutia Jusufu nĩ ikio nja mwana ũyũ wa Jusufu mwana ũyũ angĩkorwo Jusufu nĩ wauma wa Daudi mwana ũyũ nĩ agũtuĩka wa Daudi kweli mwana ũyũ wa Haro no gũti wa Haro ni bado Haro nyũmba ya Haro nĩ yahũthĩka kũmũrehe gũkũ thĩ na nyũmba ya Daudi yahũthĩka kũmũrera Haro nĩ wa mũrehe tondũ nĩ mũirĩtu nĩ mwana wake nĩ ũcio mũirĩtu no nyũmba ya Daudi nĩyo ya kana kagĩa kanini nĩko irakaheirio ũguo yathika kũrĩ gakũrĩte koguo ũyũ mwana Jesu ndarĩ na thakame ya Daudi ona itata ona rĩrĩa ya kuga atĩ gĩatega mũthuri ngagĩkoma na nyina atĩ enda hatiarĩ nĩagiririo nĩgetha mwana ũyũ atuĩke igongona atuĩke igongona nĩkĩ angĩkorwo Jusufu nĩwe waciarire Mariamu nĩwe waciarire Jesu ndangĩatuĩkire igongona nĩkĩ nĩ tondũ Ngai ndamũkagĩra magongona ma andũ Ngai ndũngĩmũthĩnjĩra mwana na nĩkĩo harĩa Iburahĩmu agĩthiĩ erwo athĩnje mwana no gũtiaheanĩtwo watho ucio atĩ ndũngĩthĩnja mwana Ngai aikirĩire akĩrehe ndũrũme iganyita rĩu koguo Jesu nĩ tuona arerigĩria igũrũ oka ũguo na njĩra ya ciama oka gũkũ thĩ na njĩra ya ciama no Jesu nĩwe kiugo iganyita Jesu nĩwe kiugo kĩao Jesu nĩwe kiugo kĩa Ngai koguo thĩinĩ wa ũrata tũngĩanjia kuona mũndũ ũnyitĩte rũhiũ nĩ kiugo kĩa Ngai umenye mũndũ ũcio ti Jesu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũnyitĩte Jesu nĩ mũndũ wĩna kiugo ũndũ ũngĩ harĩa Deuteronomy tũgũthomaga 18:18 atĩ nĩngekĩra mũndũ kiugo mũndũ ũcio ti Jesu tondũ Jesu ti mũndũ wĩna kiugo Jesu nĩwe kiugo o hau ũnyite wega
Jesu ti mugi niwe ugi. Isa Jesu ti muitiririe maguta ni Ngai. We niwe maguta. Arimita na ile tutiunire kimaguta ni kiugo kia ati mambure mathari no horo wa ma. Jesu kire we uguo. Akire kiugo kiu kia ma. Ibanyita. No ni wathire ru Jesu akihia no horo uguo ni wathire uguo. Ni kurathi gutago kunyita na tondu ni kurathi andu marauga newe boro wa Daudi we. Na moro wa Daudi ni kiwe Kristo. Koguo Jesu ndagitagwo Jesus Christ. Agitagwo Jesus the Son of Most High. Anyita? Ti Christ. To Christ ni kuwe mwitirie maguta na Jesu ti mwitirie maguta niwe magu. Niwe maguta. Jesu ti mundu ina rohio we niwe rohio. Riu ni gwathire uguo ni undu wa andu ni mara expect ati niwe muru wa Daudi he maundu mathiaga magicokanage thiini wa uhoro. Tuguthoma riandiko rimwe tukorwo tukirutia. Tukorwo tukirikia riu ngirikia mwena wakwa ukorwo wakorwo na ciuria cigana ona na igukorwo ngicokia. Tuguthoma ibuku ria Mathayo 16 no nyanjie 13 rauga atiriri. Na riria Jesu akinyire hari-ini iria cia Kaisarea kwa Filipu, akiuria aruto ake atiriri, andu moigaga ati muru wa mundu nu. Nao makiuga atiriri, amwe moigaga ati niwe Johana Mubatithania, na amwe makoiga niwe Elija. Ayo niwe nyimenyire ati andu mareciriria uguo niki ni tondu ni kwarathi uyu wa guthondeka king'ana tondu niwe Elija, na nowe witagwo munabii uria ni witagwo bado ni witagwo munabii uria, na bado ni etagwo wa guthondeka king'ana tua. Manyita wa guthondeka king'ana tua niwe ucio niwe Elija. Aingi makoiga niwe Jeremia. Jeremia ni acokete muoyo kana umwe wa anabii. Nake akimoria inyue na inyue mugaga ni niu. Nake Simon Petro akimucokeria akimwira atiriri, we niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Kristo. We niwe Kristo muru wa Ngai uria wi muoyo. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiriri, ukenari niwe Simon muru wa Jona, ni undu ti mundu wi mwiri na thakame ukuguririe uguo, no ni awa uria wi iguru. Na ni ngukwira atiriri, we Petro, ona iguru ria ndumba ya ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa, ona hingo cia kwa ngoma itikautoria. Nigukuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru, na kiria o giothe ukoha guku thi ni gikohwo iguru, na kiria o giothe ukohora guku thi ni gikohorwo iguru. 20 ndenda ujire amwitire Johana Petro gire Jesu niwe amwitire atia? Amwitire we niwe Kristo muru wa Ngai uria iguru muno. Muno maritwa meri Kristo na muru wa Ngai. Thikiririe hindi iyo agikania arutwo ake matikae kwira mundu ona umwe ati niwe Kristo. Eheria mariku Kristo atiria riku. Koguo angikorwo arutwo ni mathikire mabatie guthie na mbere, mabatie guthie makiraga andu niwe muru wa Ngai, matige na kiri Kristo no tiguo mathire makiraga andu gagwitikia niwe Kristo turamenya tutiri hamwe. Koguo hakiamba wa mbere haria thina tondu story yake wamenya ndina rumirirwo, koguo ndangitagwo Kristo. Koguo okorwo arutwo ni maiguire igorita ndika manyita story iyo urugire tiriri
nwe nwe Kristo koma mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno amwĩra atĩrĩrĩ wagũrĩrio nĩ Ngai no atĩrĩrĩ ũtikĩre andũ nĩ Kristo atĩ giki mũrũ wa Ngai koguo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmwĩta mũrũ wa Ngai na kiugo kĩu mũrũ wa Ngai nayo eheanirwo harĩ nĩ mũraika na ũguo Mariamu erirwo erirwo karĩtagwo Kristo kana mũrũ wa Ngai rĩu andũ magĩũka kwĩkĩra Kristo atĩa yandĩko rĩa mũico ũrĩa wĩtĩkĩrie thome nĩgetha tũgoka gũthiĩ na mbere na yandĩko rĩu rĩu Jesũ ũrĩa arugaga gũkũ andũ rĩu nĩũmenyete rĩu maũndũ macio mena kũrĩa thutha ũguo gwĩthoma gũkũ Jesũ nĩũkũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ Jesũ ndaracokagia ciũria iria arorio acokagia ũrĩa kwenda ona Johana tũrathomaga tũkona Johana acokagia ũrĩa kwenda ũrĩa aroria handũ erethere andũ kĩroho safi rĩu niĩ ũguo akamerethera ndamerethagĩra ta thikĩrĩria 12:34 Johana nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene nĩ atĩa woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no haicio igũrũ cio mũrũ wa mũndũ no tondũ ithuĩ basi mũrũ wa mũndũ ti Kristo nĩwamwĩra tondũ ithuĩ tũĩ mũrũ wa mũndũ ndakauma thĩ tũĩ Kristo oka kũringana na watho ndagakua na no wanjia gũtũhe rũgano hau tondũ ndenda gũkua wewe kwanza wewe ndikona nita rĩu tondũ rĩu nĩacemania na andũ maya kũnyita moĩ ũhoro ũrathi kĩmera we ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ watho-inĩ Kristo ndagakua we nĩ ũrauga nĩ ũgũkua wewe tamba ũtũĩ tondũ nĩ Kristo ndagakua we ndikona nita rĩu harĩa we Jesũ nĩegũcokia athikĩrĩria Jesũ nĩegũcokia story ĩyo kana egwĩka atĩa ketũjokere rĩngĩ nake akĩmera atĩrĩrĩ ũtheri we nĩ ũtheri Jesũ tondũ kiugo gĩtikĩo ũtheri nĩ ũtigaire ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ koguo Jesũ niĩ ndigĩtiga yendai rĩu mũrĩ na ũtheri mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ kũrĩa arorete rĩu mũkĩrĩ na ũtheri-rĩ mwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri Jesũ agĩtiga oiga mohoro macio agĩcoka agĩthiĩra akĩmehitha nona kĩrĩa gĩtũmaga matigwe nĩwe Kristo tondũ ciũria cia Kristo Jesũ we mwenyewe oria thiĩ kwĩhitha handũ nĩ mũrutwo wake koguo mũrutwo wake aumĩra na story cia Kristo atĩ ũyũ nĩ Kristo arokire nĩ gũkwaga mũgayũkano nĩ tondũ atĩrĩrĩ tondũ nona kĩũria gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩoria na watho ithuĩ tũthomaga watho-inĩ Kristo ndagakua we ũyũ mũrũ wa mũndũ ũyũ nũ Jesũ nake arauga ta njĩra we ũtigĩtwo wĩ mũrutwo wa Jesũ ũkiuga Jesũ nĩ Kristo na Jesũ nĩ araugire nikĩo gũtũrĩte ngarari nginya ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ basi Kristo nũ tũgĩthiĩ na mbere kũmenya Jesũ tũgĩkĩraga mũhũri Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai kiugo kĩa Ngai agĩũka gũkũ thĩ mĩaka 33 egatũrũme nĩ tũkarora nĩ ihinda rĩrĩkũ nĩ kuma mwarĩka Jesũ arĩ kuo mwaka ũrĩkũ nginya mwaka ũrĩkũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 33 yambĩtie ha nginya ha thĩinĩ wa ũtari wa ũmũthĩ coke tũrore wega atĩrĩrĩ nĩ ma biũ Jesũ eyugĩre we nĩwe kiugo kĩa Ngai kana nĩ tũramugĩra we nĩwe Jesũ nĩwe maathani ma Ngai magĩũka meka mũndũ Jesũ nĩ ma atĩ arĩ kuo thĩtanagia we mwenyewe akĩyugĩra rĩu kana na kugĩrwo maũndũ macio mothe tũkorwo tũkĩrora tũthiĩte tũtenyerete tũrorereirie njĩra ya kuonanĩria atĩrĩrĩ Jesũ kana
basi agikoro yani Jesu agikoro niwe watuika uria moragiriria uria matamenyaga no wi ucio andu metagirira ucio watura getagirirwo wi tondu riu Jesu ni akiruga tuwe muru wa Daudi ni aregana ni tuwe muru wa Daudi ucio nake nu ndio ni twakorwo tuiga gutariria ndio wengi usira hena kiuria hena kiuria Tina kiuria Jolie ngakoria ndio wengi nani udakuria ndio koria ndio wengi no twanyita wega haria Maraki nigetha New Testament yoke twarathirwa andu athatu wa guthondeka njira Johana wa guthondeka yani uria moragiriria uria oka ingirite hekalu kuo Johana oka cio ni Jesu na hena muiguithania wa kirikaniro uria oka gutigakorwo na kanitha ikumi gutigakorwo na dini ate uithiramu Kristo andu othe matoka kindu kimwe rucio nu yani atia uhoro wake atia nginya hindi wengi mutigo thayo ya mwana mutikira gwathika ndomera message thini wa WhatsApp na beo hiyo namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 mwana wa gure wele thank you gwetikira paranĩria hamwe na ithuĩ na gũtũruta ũhoro wa watho na gũtũcokia njĩra-inĩ ciake arĩa ithuĩ arĩa tũrĩte nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho